Marakara ni gwakura makuraga na nĩ kĩeha kĩnene kuona mũciari akĩnyarira mwana wake atũrĩre thĩna kumana na marakara ma mũthenya ũmwe. O ta ũrĩa tũrona mwana ũyũ ararĩ mwana wĩna mayũ mĩthiĩre-inĩ yake, ũndũ ũrĩa nĩ mũritũ kumana na mahĩa mau. Hata kama ni kukosana sisi, tungekosana kivyetu. Mtoto hana shida yoyote, unaweza kumwangilia chai achomeke namna hii. Tunasikia huzuni kuona mtoto kama huyu anaumia na hajajua sababu ya kuumiza mtoto. Mtoto ni nani wa kuumizwa? Ni uchungu. Handũ-inĩ hake nyina wa mwana ũyũ augĩte orire mũciĩ thutha wa kũheo mũkana nĩ mũthuri wake ũrĩa waihũirwo nĩ marakara na endaga kũmũtheca na kahiũ, na thutha wa macio mothe agĩkora mwana wake ageretwo ngero ĩno. Aikari a mwena wa Kĩang'ombe nĩ makomithĩtie gĩko gĩkĩ na makoria ikundi iria itangĩkagĩra ciana ta ici kunyita itemi gũtigĩrĩra mwana ũcio arĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Msasi anaweza chukua jukumu ya kuchoma mtoto juu ya hasira. Hiyo sio ukweli, hiyo ni kama unyama. Kwa hivyo sasa huyu mama akona uchungu wa kuona hata bwana yake hata kama vile alishikwa akawekwa ndani, hana uwezo ya pesa ati ya kuweza kutibia huyu mtoto. Oho nĩ moritie thirikari gũthikĩrĩria mateta ma arigitani kuona matirĩ na ũhoti wa gũthiĩ thibitarĩ cia andũ kĩũmbe nĩ gũkorwo marĩhi marĩ igũrũ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Waweru.